nyina wa gathoni kana nyina wa iregi mwathani arogoco cio kurugamite ha ni muiritu wakwa niwe mukuru nake o ni muiritu wake uria mukuru mwathani arogoco ndona kuria mwathani arogoco tangeithia igu ndi mwereka undu kega haleluya kimwana giki ri oro ndi na hinya ingi amuthe ndi mutware itura ritu ria Naikuru na gwitu ndari wa manji mukihe irio kihune kihote kuhunjia ndari mama rokoru na mama sexoni na mama disuthi ndari ku na itoraga hunjia uri mundu mwega muke mwana kega muno ndaigua ni muraheana irio na karugamira uhoro wa irio ngai arogoco tutige kuga ati na haria uti ndi matakoragwo na thina ni una inda na thina muno ni muno mwathani arogoco na ni niuyu ndugo guka gwa kwa ndugo gwa gukoma ona no ukome na mukome ndiura gukwira mwathani arogoco ndeke ngikwire no akurwe na kana gaku gakahi ndagakaire tutia kuga ati kugurwo ni mundu uto ni muthini rucio ni agatonga mwathani arogoco akoneka mwana ona gokite gwaku na kairitwo kera tihi ni ni mwe onagira rucio ni ogakuwa andu na ngari na ni akagura na gwaku ndi na muiritu itagwo nyina wa macaria tigo ucio ri ndute maitu na kuri ahikire akamunaga kamugurie kuraga aciarithwo twagetaga omari undari ni mathomete ibuku riu omari undari tondu kamundu kau ka mbica-ini gathia maguru mahembete o maguru mahembete atia mwathani arogoco na muiritu wakwa ni kuathiri mwathani arogoco ndirenda kumugie na wendo wendage ucio ngitura wendete onakorwo wananyona na thina-ri ukanyitirira nditiguo tondu rucio na nie na inyuĩ andu aya ethĩ na inyuĩ muikare ta anake ithuĩ tũrĩa twarũga nyoni ndĩrakũnyu nĩ maina handũ iga gatĩa nĩ kũgũrũ gwakwa tondũ ithuĩ twarũgaga tũkarũga ũguo nginya andũ mona magagũka moka na mĩri ngai arogoco inĩrai ngai togũtiri ũndũ ũngĩ tiga ũcio mwathani arogoco nake mũndũ ndũranyonia mũtumia waku ena kana kanini rĩu mũtumia tondũ nĩ aciarĩte mama roko rĩ nĩ ũbangĩte gũthiĩ kũmũrora korwo ndĩ hakuhĩ tiga ndĩrathua njũke ngũtware mwathani arogoco ithuĩ gwitũ kũrathomathoma KG na ithuĩ twa mũico wa mweri tũthiaga kũhũnia ndungata tũtingĩenda thiĩ gĩthua tondũ twendaga kuona mũndũ ehumbĩte smart mwathani arogoco humbayo mũndũ smart enda gũcenjia thaa thita endia gũcenjia hwainĩ agacenjia mwathani arogoco haleluya ona inyuĩ anake mũkamwĩra nĩ mũgũthiĩ kũmũrora mwathani arogoco gũtiĩ mũndũ ũciaragwo na indo mũndũ aciaragwo agakĩkorwo akĩmenagwo mũciĩ ũcio niĩ mwana wakwa ndangĩgũrwo kũu acogocomoka gĩtonga ngai arogoco wee mama tigakuga kamwana gaka kahĩnjuga tigũgũra na gwaku nyonie bathi ta mũceke mũno handũ aiga woika atahũnagia athiira kũ hũniai andũ acio irio mamũheaga ũhoro ũrĩa mwega mwathani arogoco ona inyuĩ irĩtu mwĩrutanĩrie ngai arogoco mũkabanga mũthenya wanyu wa gũthiĩ kũhũnia ndungata ngai arogoco tondũ ndungata ĩno rĩ ĩramwĩra ũhoro mwega na ndĩheaga athuri tu mwathani arogoco athuri mwĩkuo mwĩkagĩre hinya nĩ mwĩtiga mwĩkuo tũtingĩkorwo kana tiguo no tũkorwo kuo ona ngwĩra mũtumia na ngari nene agerete o ndaraca ĩna mũndũ rũme nĩgetha aringe mwenda kuo mena mũtumia na ningũ inũka gwitũ Naikuru mwathani arogoco na nĩ ngainũka rũcio nĩ mwakĩhe ngai thingata ũrĩa bathita wakwa bathita wakwa etagwo bita kabirũ na ndiendaga akĩhũta mwathani arogoco ũcio uma haha nĩ mũthuri wakwa ũraria harĩa rĩ nĩ niĩ ndareraga kamwana kanini mena acio ngĩhũraga na arĩ kĩ wakarema ũngĩthoma ciugo ciĩ thimo korehethu korehethu ikũmi mũhari wa ikũmi irauga atĩrĩrĩ ithanwo ngĩrega kũnora no mwaka ĩgoca ũgĩtama kĩ kana tiguo thimo ikũmi kamũthitarĩ kainya karauga atĩa atĩ mũruti wĩra na kĩo rĩ
dagethina kawoka kanitha gutuka kiguta ukuheo nu ni umagare ogethe nigetho kona cia kukudia nguga ngai akora thime na guturi amen oh hallelujah amen ngai agweka maundu me amen unawe nduka Amen. Thank you muno horai maituruhirwega gwadaga kugo nitrai na mathikoira maumwe wito harwai dinahota guka tondu wito ni hakuhe na hare hai na mutino wa rodiani na he mundu turathika wa perishire hau na dauga thie